Nĩ mĩtaratara ĩrĩa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria aikari maaĩ na gũtheria matũũra. The county government has the responsibility of ensuring that Kirinyaga realizes clean and healthy environments, as well as providing adequate water for domestic and irrigation use to our residents. Kirinyaga being a rural area, our main objective is ensuring at least 80% of our households receive piped water in their homes by 2022. Gavana ucio akiuga atĩ maaĩ ma kũrĩma nĩ makũhotithia aikari kũrĩma na kũgacĩria mĩtũũrĩre yao. For the time we have been in office, we have commissioned 27 life-changing water projects such as Makima, which supplies over 30,000 households in Mwea. Mĩtaratara ĩyo ĩrĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge na arĩa maragunĩka magacikenerera. Other water projects include Riagishero, Kutus Mjini, Kiandegwa, and Ngariama Njokene, as well as Kamolo and Kiboro borehole projects. Njugeni tutethetwe ni Thirikari, ni county government na miberethi ni twabetwe ni MCA witũ 5 million na tukigurura miberethi ni andu makwa maaĩ na miberethi yo tugiuka tukinjira nigu mayacu makinye tangi na mabote gutethia andu makamunyange kuringana na mibango itu ya future. Ni tũteithĩtie kũndũ kũraihu mũno, ona ciana citũ nĩ citeithĩkĩte nĩ maaĩ maya, ona ithuĩ no tũkũgunĩkĩra ho andũ a mĩciĩ ĩno ya gũkũ gĩthũa-inĩ. Rĩu nĩ twamba twanogorwo mĩtũngi hanini tondũ maaĩ maya nĩ magũtũteithĩrĩria nginya ũrĩmi-inĩ. Taũni ĩno itũ ya Kĩbũrũ tũhũthagĩra mboa hũrũ ĩno na nĩ andũ othe matahaga maaĩ nginya andũ ma thoko andũ kĩndũ 2,500. Itangi rĩrĩ kuma maaĩ moka nĩ rĩtũteithĩtie makĩria niĩ tondũ nĩ ndethekaga na maaĩ acio tondũ nĩ nĩmĩte namo mĩra ndĩ mũrĩmu namo mĩciri na ngona umithio warĩo. Kuongerereka gwa gũtambio kwa maaĩ nĩ gũteithĩrĩirie kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maaĩ. The project has greatly contributed to reduction of waterborne diseases that residents suffered as a result of using water from the rice canals. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.